Tabarĩra ya wathire kũ ũmũthĩ ĩingĩrĩte mwena wa Mũchatha Banana kaunti-inĩ ya Kiambu. Amaritwa makwa njĩtagwo Neri Wanjiku kana nyina wa Cui. Cui nĩ ũcio worire tondũ nĩwe warĩ my first born. Itũra rĩrĩ muoka haha gũkũ nĩ Banana, itũra rĩrĩ tũrĩtaga mĩberethi 8. Rĩu andũ a wathire kũ niĩ nĩ mangenetie mũno tondũ nĩ ngoretwo ngĩmona mũno TV-inĩ. Na rĩu nĩ Ngai ũkĩrĩ mwega nĩ tondũ nĩ harakinyĩrĩire magĩũke gũkũ mokĩte nĩ tondũ wa mwana ũcio wakwa worire. Mwana ũcio wakwa nĩwe mũkũrũ, nĩwe my first born, na orire arathiĩ kũnina mĩaka 3 kuma ora. Orire 2020 na kwarĩ mweri wa 2. Wilson Kinyanjui orire mĩaka 3 mĩthiru na famĩlĩ yake ĩrandarĩria nĩ arĩ wathe wa meciria. Na nĩ twagĩtũranagia nake gũkũ oro wega, ona gũtuĩka nĩ onekaga atigĩtie hanini mũno tondũ nĩ akĩrĩ mwega, nĩ andutagĩra mawĩra mothe. Ona twathiĩ nake mũgũnda akua mĩrigo na hurubaru, nĩ ahotaga gũkua mĩrigo na hurubaru, agakĩrehe mĩrigo na hurubaru. Na ndamũtũma nduka akorwo indo nĩ ciakĩra ithatũ, ndoyaga karatathi ngamwandĩkĩra, ndandĩka ngamũnengera mbeca. Rĩu athiĩ nduka-inĩ nĩgetha ndakahĩngĩcĩke, akanengera mũndũ wa nduka karatathi kau na mbeca, agagĩkĩrĩrwo indo agacoka akarehe. Na ndathiaga mũno aceraga o within, aceraga gũkũ gũkuhĩ agathiĩ agacoka. Na sana angĩamenyire ndĩ gũkũ mathaa ma mũthenya tondũ ndĩ mũthii mũno, ndangĩthiĩ mũno. Ona athiĩ gũthiĩ hanini ndagĩka nyinyi agacoka agoka akarĩa ranji, agacoka akanjĩra arenda kũhurũka, rĩngĩ agagĩkoma kanyũmba gake tũgakĩhurũka nake. Nĩ Ceri wanyu, mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo onete Cui witũ, kamũthaitha atwĩrĩre harĩa twarĩ. Hihi orire atĩa? Nĩgetha oke kũra-rĩ, nĩ ndaiguaga ũru, nĩ ndakoretwo ngĩturwo nĩ mwĩrĩ, ona rĩu nĩ nduragwo nĩ magũrũ, na nĩ ndoimire haha rũcinĩ ngĩthiĩ thibitarĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩbicoi. Na rĩu niĩ ndathiĩ-rĩ, mũirĩtu wakwa ũyũ mũkũrũ nĩ arĩ na mũirĩtu wake wa wĩra. Mũirĩtu wake wa wĩra arĩ gũkũ, na kairĩtu gakwa kangĩ kanini nako mũirĩtu wakwa wa wĩra nako karĩ o gũkũ. Rĩu niĩ ndathiĩ thibitarĩ, ndamatiga othe, nĩ ndacereirwo tondũ ndacokire kĩndũ ta thaa 9. Ndoka-rĩ, ngĩmoria kana Cui nĩ acokete gũkũ mũthenya. Makĩnjĩra Cui nĩ acokire gũkũ mũthenya. Ngĩmoria nĩ arĩire ranji? Ĩĩ nĩ arĩire ranji. Hĩndĩ ĩyo kwarĩ kĩndũ ta thaa 9. Ngĩkoma niĩ gĩtĩ-inĩ ngĩhurũka. Ngĩmera na rĩu-rĩ niĩ-rĩ ũmũthĩ ndigũka riko, ninyi mũgũkorwo mwĩ riko ninyi mũkũruga. Magĩkĩnjĩra hatirĩ na thĩna. O njikarangĩte-rĩ, Cui agĩũka ngĩrwo nĩ oka. Ngiuma nja ngĩmũria atĩ no oka baba witũ, watinda kũ? Agĩtheka akĩnjĩra ndatinda o gũkũ. Ngĩcoka gĩtĩ-inĩ nake ngĩmũtiga hau nja. Ndingĩeciririe ũndũ tondũ nĩ athiaga na agatukĩrĩrwo na agakora rĩngĩ kagĩti gaka tũtihingĩte, agagĩcoka agoka. Rĩu ke njuge mathaa makinya ma gũthiĩ toro, ndacokire, ndokire. Rĩu agagũka-rĩ, nĩ ndathĩnĩkire mũno, ngĩikara riko ngĩremwo nĩ gũthiĩ toro. Niĩ ndaremwo nĩ gũthiĩ toro, baba wakĩnjĩra atĩrĩrĩ, na tondũ nĩ aceragĩrwo, nĩ tũtiga kũhinga ngĩti tondũ tũhingaga ngĩti ĩno na kuburi. Nĩ tũtiga kũhinga ngĩti ĩno okorwo nĩ egũka, tũtiakĩhingire. Niĩ ndathiĩ toro ciakinya thaa 6 ngĩremwo nĩ gũkoma. Ngiuma ngĩũka ngĩhutia ngĩti nĩgetha ndore kana nĩ egũkire hihi na athiĩ agĩkoma. Ngĩkora ngĩti ndahingĩte na ngĩrora gwake ngĩona still ndarĩ kuo. Famĩlĩ ĩno ĩranjĩra mageria mao ma kũmwetha matirehete umithio oro wothe. Ũhoro wa borithi wothe twarĩ naguo nĩ twaripotete. Tũkahũrĩrwo thimũ rĩngĩ tũkerwo nĩ arĩa maraigua nĩ orire. Haha hena mũndũ tũrona-ĩ, mũndũ mũirũ-ĩ, no okorwo nĩwe. Andũ akwa magathiĩ, ũcio mwarimũ Stand rĩngĩ magathiĩ na baba wao makamũrora, magakorwo ũcio tiwe, magagĩcoka. Rĩu kuma hau-rĩ nĩ twaikarire mũno, magĩthĩnĩka mũno na magĩtuĩka nĩ megũthiĩ kinya mocarĩ rĩrĩa tuonire nĩ mandaroka. Magĩtinda mũthenya mũgima mocarĩ me Nairobi, o kũndũ magĩthiĩ makĩnoga mũno the whole day na matiamuonire. Magĩcoka. Rĩu niĩ ngonaga no egũka, o ndakoma ũtukũ ngona agĩũka, o ndakoma ũtukũ ngona agĩũka. Ũrĩa ũtũmakagia mũno na ũgatũhahũra. Kuma rĩrĩa mwana ũyũ athiĩ anina wiki ĩmwe-rĩ, haha itũra-inĩ he handũ hagĩire macakaya. Na hagĩa macakaya-rĩ, mũtumia ũmwe agĩũka oimĩte handũ hetagwo Kawaida.
okari akiuga atiriri ati ni marathiete githomo na handu hetagwo Gaciĩ na ni mamukorire handu aikarite thi ucio ni amuonete ati Gaciĩ ati aikarite thi akienda kuhurwo ni atumia ari angi akiru ndukae kwaria ndeto icio na ndukere mami wao uguo tondu mamu wao angeigua uguo ati ni wonire mwana ucio na mwana ucio ndacokire muci angiona we niwe gwikira agiatuma mwana ucio agikorwo atari kuo riu tiga kaundu ta kau twaiguire ati ucio wamuonete na agikihitia muno tondu na kabangi amuriheire ngari yuke imurihe kinya guku ndimucokerie fia andehere mwana wakwa na igua ndamutindiriire ndobe no guthia thire kuria mathiaga tutire twacoka kuigua kaundu kangi kamwigie hihi ni mundu uhana atia kuri mundu uria ungimuona. My brother ni muraihu na ni muiru na ni muceke na guoko guku gwake ni kuhiu wothe na magego make matikoragwo me straight magego ni maumiru uguo hanini magego make na ni mundu ungimurora uguo ni ukuona ni ena gathina ka meciria. Okay, hatiri undu egwika ati nigetha menye niri atuwe kurora mundu uyu ri nona toguo hana ringi na mikire yaku ya maundu ningumenya wi mundu sawa no we ri ungimurora ri ni ukuona ndari sawa meciria na ringi ni ukuigwa gikuhoya ta hega komi no wi mundu mugima ri wiguite agikwira uguo ni ukuona ni ena thina wa meciria ukona ndari sawa na ni ari na ndwara thaka muno ndwara ciake ciakoraga ci ndwara ndaihu ekagira nguo cia kawaida nguo jumper na ringi na mufuto uguo na iratu o simple mari na mwihoko no ari coka na mucii mwaka ningi ni wathira ungi o tumwetagira twiciragia ni eguka riu ni horo cio kenjuge mwaka ucio wothe wa mbere ndari na thina muingi muno mwaka ucio wothe ungigathira tondu ndaihuraga irio ndacikira thani ndingihurira ciana iria ingi ngaigua kiundu kiranjira riu mwana waku na no ko hari ari no kuringia koragwo ahutie na mutikiagite gia kuria riu ngaiguaga ruo ruingi muno no Ngai ni anyumiriirie na ona umuthi uyu nie ndire ndetikia na ndire ndona gukua kwa mwana wakwa tondu kone akuite ni ingiwi njui mwana wakwa ni akorogwe muoyo ndiciragia atiriri no kohi athire no yo ringi ni andu mategukihota ringi kwaria hi ringi gikuyu niguo ndiciragia kana hihi andu mararia ringi rangwe njiwe ataraigua ataranyita hi maikare nao tondu nie ndionaga gukua gwake riu tondu ni mwana wakwa na ni ndimwendete ri ni ngoretwo ngiciria horo wake muno na ndihurukaga ndigia kihuruko ona ingikoma undu cio unjuke utuku nyambagiriria gwiciria uhoro wake muno uguo ri ni no nyende koro no ndimuone ri ngoro yakwa no ihuruke tondu ni mundu na ni mwana riu ningi njuragia ati kuria thire ndimenya kana akorogwo thina ini kundu athinikaga ndimenya goria gwathire uguo koro no ndimuone ingikena muno makiria ni uri ingiuga ni ati cui witu muoyo hari ari na ni njui ati muthenya umwe no ariuka ici nicio ciugo ciao kuri muriu uyu wao o riu reke njuge kuringana na uguo ndatariria ungikorwo hi we wina mwana ucio na ni urigago ringi kwao ni naku kana ukarigwo kuria ungimutwara ni mami wao na ni tukoretwo tukimucaria muno makiria na no nyende muno korwo no kuhoteke ingiona mwana ucio anjokereire no ngene muno makiria to no kohi uikaraga nake we winake uikaraga nake urigitwo kuria ungimuroria ni mami wao na ni tukoretwo tugithinika muno guku nikuo mucii nikuo tuikaraga na tutire twagia na kihuruko tutura tumucaragia na ni njui no akorwo handu aikarite ukirigwo kuria ungimutwara guku nikuo mucii na no tukene muno angitucokerera twita aciari yake ona aria maciaranirwo nao na ni tumwendete na no twende muno angitucokerera no tukene muno mundu uria ungikorwo onete ucio etagwo Wilson Kinyanjui na tondu ni akiwe kwi G Express tumwire tu ithuĩ aciari yake na ni ndi sister yake acoke na mucii ona cui witu hari uria angĩkorwo ni urerorera TV eno ungiona uhote kumera acio ni andu anyu na nigetha uhote gucoka na mucii nake ore mundu ungikorwo enake amuigite no tumwihoye muno tondu ni tukoretwo na kieha kingi muno na kugiika ngoro tondu hindi ria mundu orite mutingeiganira orona hanini ni mugiikaga muno hakiri meciria tondu mutikoragwo mukimenya hari ari condition ni iriku kugo tungihoya mundu rio muonete kana uria winake agerie muno uria mwana ucio witu angitur connect nake o kuria angikorwo no tuthie tukamugire cui haria uri
nĩ njũĩ no ũndirikane, ũngĩnyona nĩ ũkũndirikana. Wilson Kinyanjui na ritwa ringi uikaine ta Cui kuma mwena wa miberethi 8 Banana kaunti-ini ya Kiambu. Miaka 3 nirikitie guthira kuma waimagara na nduru wamenyekana na kuria wathire. Family yanyu aria muciaranirwo nao mena kiha kia ngoro na meciria maikaraga makiuranagia ungikorwo wathire ku. Mundu othe ungikorwo na uhoro wigie Wilson Kinyanjui uria na ritwa ringi witagwo Cui ni atuhurire riboti na ihenya na nigetha tumenye uria egucoka na mucii. Wathire ku Wilson Kinyanjui? Jetagwo Simon Kibe.